Gikonyo ni ndagitari tutite no tikite thiini wa bururi na to bururi-ini ni nginya thiini wa gitaro kia Africa ni tukenaga ni undu wa kwinyihia gwake na getikira guka studio ni getha tote kwaraniria na umuthi tukwaririria uhoro wigi heart attacks ma ni maundu turerwo ni maingihite ni mokite fiu magiukaga riu tukarigwo ni tate tugwika na nikio twenda gukuthomithagia uhoro wigi preventive measures todo muthungu ugaga atiriri ungigiriria ni ugwika wega muno gukira hindi ria wakorwo ni murimo ucio wambiririe gukorwo ni kuhonia urahonia so karibu sana kiuria giaku ni welcome maundu-ini mothe na njira-ini ciothe nigetha Dr. Gikonyo atugeithie atwire kuria Karen kuhana atia no kwa gutu thibitari ya Karen ndatika kuria kwega andu othe nega ona no mararorwo ni marakena na no turathi na mbere guthondeka mirimu ya ngoro na mirimu ĩrĩa ĩngĩ tuthondeka kuria Karen manjira ndoka gũkũ rĩ ndĩmũgeithie twageithika andũ ahithe manjira ndĩmũgeithie andũ ahithe matirikanagĩra na kabara karaga gũthiĩ ndũnyũ njerũ nĩ gathondekirwo no tũrarũmĩrĩra gatigathondekwo no tũrarũmĩrĩra nĩguo no mũthĩ tũkaria rĩrĩ oro wa mirimu iyo ya ngoro itagwo heart attacks yes karibu sana na hau niho tukurora hwaini wa muthenya umuthi ndagitari twambe turore tutanathi heart attacks ngoro ngoro gwicire tugithoma thiini wa biology ni twiragwo it is one of the most vital organs thiini wa mwiri so twambe twiririkanie ngoro ni ki irutaga wira uriku ngoro maundu maingi tondu riri muno twiciragia uria ngoro ihuraga thakame ta bombo is just like a pump no niturekite kumenya ati ngoro maundu maingi muno wa mbui gukira kuhura uguo physical uguo rautera kuhura ta bombo thakame ri getha ithiururuke mwiri wothe ri ngoro mawira maingi tiga macio na ngoro na tombo ni nyitaine na niciaranagiria ku tombo no ire ngoro hanyuka kana ngoro ire tombo kaundu hari miriga ya nerves yumite kiongo igathie ngoro itagwo vagus nerve na igacoka na rogo gacoka kuri kiongo na ona ngoro yo nyene kuri dawa ithondekaga iria citutaga hormones cia mwiri hormones ni messenger kaundu ugenda gutuma aikorwo kuri kaundu ira kwira higo ri hari kindu ngikia thakame-ini gakinya gwi kamera kaundu ta marua atuma no guo ngoro ni rutaga tu chemicals tugathie thakame-ini tugatuka ta marua tugathie kiongo tugathie handu hangi tukera ciiga icio ingi uria igwika kuo ni arageria mwiri uyu ungi na marua macio mathiaga mikahi-ini ya thakame chemical igaruta chemical gaika thakame-ini thakame yakinya kiongo ri ikamenya kaundu kerwo yakinya higo kuri kaundu yerwo tariu ko wina problem ya heart failure ngoro ndiraruta wira wega ngoro ni tumaga marua kuri higo kamera riu ndugo kumaina maingihire tamai muno kana ekera hormones ige nyihia na mwena uyu kundi aragia maundu maingi kundi tuga atiri ngoro tiga utuka iri bombo yo nyene ri ni kiega kirutaga dawa igi ida tutaga hormones ikararia ciega icio cia mwiri na ogutoya ni hutete na tombo ri ona guo tombo ngirakara ri ngoro ni rakaraga haiya oh yes to ni tumaga message ni tumaga tumarua tombo no tumere marua kuri ngoro imere uto nugathi uri hura na ihenya kana hura kahora kana eko tombo waragiria ngoro either direct na muringo cio wa nerves wa na thimu kamwereria kana marua kuo kuri dawa etagwo adrenaline ithondekagwo ni handu hakuhi na higo hetagwo adrenal gland kau kangiingira thakame-ini kau ka adrenaline ni ka message ta marua makathie thakame-ini makinya ngoro ri ngoro igathoma ura ni hinya kuo no wongerere heartbeat yaku kuringana na kiongo kana na higo kana adrenal to ni kwariria ngoro kwira ngoro na kono wa kuhura thakame ni ikoragwo iri part kana ikiruta wira na ciega ici ciothe gwika maundu mangĩ na ciaranagiria it communicates wow ona ngirakara muno ri ngoro no rekuruta wira atia ni na yandike tumarua ngoro tombo ikaga atiriri tombo ngirakara wandika tumarua kuri ngoro ya hura na ihenya ongerera blood pressure no enoge na heart failure wata kwira kaundu katari kega tari gukoro bando hiki ucio ni wakigora ngucio hiki maundu mangi
mundu mwanake andika marwa ka thie aboire muthi oikio cio ri turarererie kana kidna githugita go broken heart. Yes. Riu horo cio wa uthenia kiongo ri ona ngoro ni thinikaga. Broken heart syndrome. Wametiria atia? Broken heart syndrome. Na no takusubo. No takusubo. Takusubo. Kana githugu kingiri. Mwenyewe twetaga February ri. Valentine ri. Na tweta Valentine heart. Nera gakuta wira. Tondu hormones ciaigiha muno mwiri cia me confuse. Bathi ukiari horo cio wa ku heartbreak ori ni ukoraga andu aingi divorces aingi ni mari thina wa ngoro. Mundu uragera hitarege stress muthuburite kahinda karaya ona ni gukwira atiriri hey ni kuma ria ndatigirwo ni mwana wakwa akua kuma ria ndonire kaburi iyo ngoro yakwa yambiririe thina kuma hau. Ni kuhana oguo na oguo ngoro kora ni hinya ri no guo ekurehe high blood pressure na no guo na pressure guthukia ngoro igatwara no guo tugetege gutira zona ndo higo ciothe ate mundu akwira uyu ni makire akwira ni urakarire ikogurie karbo gaitu. These are the people the Lord has made. Makurakaria muno ri kamaroro ukaina karwimbo. These are the people that the Lord has made. We will rejoice and be glad with them. No gacokera ringi ata high note. Ndu kagea na thayo wa ngoro tondu to mundu akurakaria ni urakarire waigua ni urakarire. Icio ni andu a mathina thondekete. Tunaacha mambo. Na ndu githondeka ngu. Acio thondekere ri ikara nao. Na utera nao. President twari na nduga hakuna haja ya kukasirika. Lete gogaga. Hakuna haja. Acio muthuri ri. Muthuri wa giteo. Niguo. Sana. Ya. Hii mambo tunaijua, tutaifanya. Great man. Tunaielewa. Great man, we miss him. I know. Na yatigile legacy nene muno tugutura tuonaga. No wega nekire atiriri. Ni atuhire standard. Agituonia ati maundu macio no mekeke. Ndwe kota atuonirie tugiciriga atiriri matingikeka. Ni atuonia ati no mekeke. Andi maikome na mwihoko. Na magia na uma. Na magia na mwerekero. Ha no tuguthie. No muthie. Na mugukinya. So togotano ka hari heart attack to ndugushiria thaici heart attack. Can we call it the major? Hari mirimu ya ngoro. It is the major. Thegia yogo hitarigi hari mirimu egi major shokete kuhia andu. No uyu wa heart attack. Kira tumatwari horo waguo muno. To ni rogerereka makiria. Ndugu yako imenya ndari ni kuongerereka makiria. Na hau niho ngwendaga tuke hari statistics. Tondu ni urigitaga andu ro muthenya ni tuthia kwi Dr. Gikonyo mwiroreri ni tuthina nginya mathaa matatu atari aratuona na tetene ko twetera hapana na titukorega gutuona no arwarore mafangite raini momwite na Ikuru momwite Eldoret momwite Tanzania. The last time we met a South Sudanese na nginya dwa Rwanda tukimakororo thibitari ni raini nene muno koguo ungimagine dwa thondeka goro muthenya ni joni shemanagia na patients aige na andu aige. So wonete heart attack tukinyete ha ugitwe kwirwo ndagitari andika statistics haria turi na heart attack. Kiria kireho kia horo wa mana ati ni ongererekete tondu ndugicoka tete twathomaga 1970s uguo ri Kenyatta Hospital tutionaga murimu uyo muno ni wikara ona mwaka Kenyatta ukona andu eri mena heart attack niguo tuonaga hindi ya 1970s. Riu turona ta Nairobi yonyene ri o muthenya gutiga andu 10-15 mena heart attack per day o muthenya. Na kuni Karen Hospital peke yake. Acha ndaiga Nairobi. Town ya Nairobi. Ongera Nairobi urore iwa marathia akone Karen kane handu hangi kane aga kane thibitari ciothe kana Nairobi ora marathia ri o muthenya nduga andu 15 Nairobi. Na ndakwira twakora andu eri bururi mugima wa Kenyatta 1970s mwaka ituna 10 na makeria per day Nairobi. So tugiogania nginya records cia the other counties. Riu githera out the country ri makoigiha nduga andu igana per day mena heart attack kana murimu ucio uroka. Na niko hari bata kumenya atiri urehagwo niki ni tugika niguo utige kuigiha uguo. Haya ndagitari na niguo ni jo ni tuguthie hau hari urehagwo niki kana causes na risk factors kana maundu maria magiga mundu gwatini. No taru ugikora agikorwo hitere ngi ni urona andu 15 per day niguo atwira
Nairobi County. Nairobi County. Nairobi County, yes. So the rest of the 46 counties reto tu ni tado taikumi atano. Ni less ando era mena mulimu muno ri mego ko Nairobi. Na kumishine ri mekuno ne anyinyi gukira guku. To mado mareka maudu macio ri maingi meguku ni mariku macio na ni mudrenda gukinyira na nigetha uturi atiriri death rate ya tuge tarege heart attack tondu ne tigiritwo ri tuge agikorwo na Nairobi County mukuona andu ta 15 aria mekuhuruka ni tondu heart attack ni igana achia moka thibitari ri maybe ni 1 in 3 kwa gana kauja matana Kenya for two reasons. One, matinaga odu munene matina menya menaguo na agi they die magwire ohede ona ihenya kwa ando ungikokura kuri andu 10 mena murimo wa ngoro ri ucio wa heart attack atatu matithia thibitari mathiragira mucie aje gatatu ko matikiwe ni magia atatu ni mathia thibitari koguo no tuge aria marathie na kugishairi matataramenya ritu tiwe na igana no eka mundu ati ni akoma na ndanokera kaigana kaigire 9 out of 10 mundu komenya nokera ni ngoro iyo ni namba nene muno ndagitari ndrenda to the no agicunje gia kerire tukore haria tugaga uhoro kiondorita like uhoro hau ni ho shameire anigetha tuhote gukorwo tukirora atiriri risk causes no rigwatini murimo uyu giuka kahora ri ukaga ushemeta kana ukaga hinahi na nigetha gicunje nakio kia muico gituteithia kurigita tukorwo tukirora ginya preventive measures ginya haugo ne ngurago reke tukurutire wira gicunje kiho kia 95 no ingi 5% tikira go contribute na njira ya kuria kiuria giaku na njira ya gutura hitarege commentary kana hitarege kaundu tu anagerera na ugakorwo na kiuria kigimeni na heart attack na nduru wanyitanete kana kigimeni no horo wa ngoro tondu tukoraga ndagitari na shire twere mune gucokeria haha tucokeria ririkana thiini wa YouTube riu twi live ni tucokete guthie live thiini wa YouTube na tavara teno twarikia ni ukumikora hau makiria mogo thiini wa Instagram TikTok akrone kindu gigutwo X njira ciothe irio kota gutukora na cio social handle orona cio ni gutukora tugwika uguo thiini wa gicunje gia kiroro riu kahinda gatari kuraya Ukiri mwega mwiroreri wa Inoro TV nie ngetwo Gikarati na ni ndiracokeria Inoro TV ngatho magikongwira miaka yao 10 ya umemerekia ni undu wa kuhe kanya ga kurehe thenema ciakwa guku ikonanio thiini wa Inoro ngakiuga atia Ngai arathime Inoro TV muno na Royal Media Services yothe magikongwira miaka yao 10 ni matuikitie mbere ni undu wa gutuhe chance guku kwao riu ni ndacoka wakwa runda ndathondeke thenema ingi eni yoke mukene oikarage okiroragera Inoro TV itago kokumago Teke na Wigo Boda Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Rete sembereria ai riare undiraria njanjoro ndani tora nyuma muredu yeni muthe hewira muthe ona ni huhagira ginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ne koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nire icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited.
Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Wethikereria wamba guthie nigetha ngete ndagitari na ndukamutigani hahe wika. Haya. gicunji gia keri. Dr. Dan Gikonyo kuma the Karen Hospital, cardiologist munene uthomithitie marigitari ingi no igwa magiuka utari ho ndagitari urutagirwo ira muno ke gutari marigitari makurutagira ira Dr. Makarari, Dr. Martin Onyoike na ginyangi utoi o profession ciothe to rigitari ini thomithia mundu ungi no ngi niguo onare utari hori hari andu makaruta wira ucio tondu ona no urware murimo wa ngoro nduru athomithia mundu horo ucio wagithondekwo no niguo tugicokereria turaririo horo wigi hata ndagitari atumakia twira atiriri na tigutumakia ni gutuhe facts ati thiini wa Nairobi County oro muthenya ni monaga makiria ma andu 15 aria mathia thibitari na uhoro wigi heart attack acoka twira atiriri ikuoke 10 nditiko hari 10 uge mundu kwita mundu utanokera kiroko yes kenda acio ni heart attack kenda acio ni ngoro itigire kuhura riu tuki atiriri ndagitari twambiririe hitarigi hari causes niki kirehaga uhoro wigi heart attack nigetha choke tuthi hari dariri atiriri mundu ni amenyaga murimu uyu ugiuka tene tugithoma twera wa mundu magirehe murimu ucio no miaka yo 50 twi guku bũrũri wa Kenya ri ni tuonete murimu ucio wongererekete ndukona riri tukeyuria na tukona niki gitumite ni turona piu ati uyu maundu ma mongerereka murimu uyu kongerereka na bemwe ni twe atiriri maundu ma gwika kutara na moko kana maguru exercise uthie na maguru kana kutara na moko ni machenjitie muno miaka 50 kuma ugicoka 1960 1970 no muthi andu ni machenjitie muno mithiire na miikarire tondu na uri atene gwatuka ati andu aria mathie na ngari ni anyinyire umuthi andu aingira marathie na ngari ni waingi ona ku icagi-ini gutia andu mathiana maguru ni wanyinyi ona guthie kanitha no boda boda wenda guthie thoko-ini no boda boda wenda ukana andu hothe no ngari no kwa na ningiri tondu wa maundu ma mokire ma cash crops cia kahua na macani ri andu mari makatene na magacimba uhoro ucio ni wanyihanyihire no ucio turari uhoro wa some areas in Kenya kuri kundu
andu matuire ora matuire tene mathiana maguru no mathiana maguru acio nio mena bahati tondu matinyire murimu wa ngoro aya twaria tugaikara thi tagitoga kiria kiari kirikaniro-ini kia Lazaro kiria kiogire atiriri kiathire kigetha indo nyingi gikaiga ikumbi kigatire riu ngoro yakwa ni yahuruka riu ndina indo nyingi cia kuigana gikara thi riu ikara thi ri gutire exercise tundu wareka no kuria ni kunyita murimu wa ngoro ta mundu ucio na mundu ucio ni athire koguo uhoro wa weka physical activity na tuge na githungu ka weka maundu na moko ruta wira wa mugunda uthie na maguru macio ni manyihite muno nimo maraturehe murimu uyu muno thiini wa matauni ta Nairobi na kundu kungi aciari twa tene ri mathiaga na maguru hingo ciothe tutia kiri ngari na kwaja gikuyu-ini ri makiriaga githeri na mboco na nyeni uhoro wa nyama kana cukari muingi gutiari kana chumbi muingi gutiari kuria indo icio ni wega no riu turaria starch nyingi muno ina cukari na ina maguta atugacoka tukaweka exercise kwa mirire ni cenjetie muno mithire gacenjia twaikara oro uguo mikiha ni kugia na cholesterol ni gukundera tondu murimu ucio wa ngoro ri ni mikiha ikunderaga ikaya na cholesterol ikahingika na to ngoro hingika ngoro mundu ahiga mikiha ngoro ri ona yake ngoro ri hingika ona ya maguru ithia hamwe together riu horo ucio wa mirire guthukana na kwa weka exercise ni wongereire muno murimu wa cukari murimu wa cukari ituranaga hamwe na murimu wa ngoro ungianwa na murimu wa cukari ni arigia murimu wa ngoro kwa bata muno ko na murimu wa cukari uka make sure no athondekwo biu cukari ni wagira na ko na murimu wa cukari please o muthenya ukira uthie na maguru tembe itha riu rimwe choke tondu wira ucio wa uthie na maguru ri ni utumagira cukari unyihanyihe tuma arame na ni wikagira ngoro hinya no ikara mwiri hinya kugo umuthi ukira tugarithie muno tiga mirire ri ni guthie na maguru ya umuthi yokora no wathie maguru itha igima kana uragitara kana ko ni uratara makinya ri riu kuri itha itaraga makinya kuri tumashini tutamakinya ako no uratara makinya kiri macio mugwanja o muthenya ngiri 5 kinya ngiri mugwanja makinya per day na hau ni kwa no korogithia na maguru itha rimwe kana mwe na nuthu wow anjira ndo atirire akona ko rutera wa bicire no kone mathaa ma guthie kwanja ukoragwo ngoroba mugwanja kana na ri tiga kuingira lift ona ni ndonire gwaku ni uri watho Karen Hospital witu Karen ni kuingira uko we staff ukorwo igirite lift ugucoka thĩ wambata maguru tutitikiritie mundu guthie na lift gwitu tiga murwaru no araru maigara Karen Hospital no araru maigagira lift kana mundu urake escort murwaru lift tiga ni horo ucio wa mundu utangata kwambata ri the elderly kana mundu murwaru acio no mathondekerwo lift maya andu angi othe akwathie handu thina abata na ngathi icio ni ukuhuthia mwiri ni ukunyihia cukari mikiha ni kwarama pressure ni kwagira ona mahuri ni maramaga tondu wa breathe harder wow uria twambirwo ni Ngai ri twambirwo turia kuruta wira na kwa kuruta wira ri ni ugwika atiri tuga onogi karuhiu kaiga hau nja wayo ukarutia wira ri no kare rota kakarast ni ona mwindo gakutia wira ri ni orastaga no karota aya ni ukagia gutu ndo muhaka icio uroka riu hocio rokora cukari na pressure na whatever ri toyo gutu ya mwiri ndaigwa aringithania uhoro wigi ati hindi ciothe mundu anyitwo ni uhoro wigi heart attack kana uhoro wigi cukari kana ngoro korwo ina gathina eterere stroke na kana eterere kana gangrene ya maguru ithiaga hamwe bikia no imwe kwa mikiha ya ngoro ni rathuka ri ona mikiha ya tombo no iguthuka na ya maguru na ya higo kundu guothe toithia na ya maitho toranaga hamwe uhoro ta wa arthritis ino yongererekeire muno makiria thiini wa society tu ya Gikuyu hena handu cirahutania na uhoro wa ngoro tondu njokete kuona he ona ku acha ndio ndahutania murimu wa marungo ri muti uria turakura ri utiri gotaga tureka marungo handu tondu ona ngari yaku ngigura ri maguru no marithira atari no cenjie ona ungika atia
to no agithie nayo riu urathi na maguru ri no gu maru mara mahe joint irariana na hips ku o miaka ri rathi ri kuri gwi gakinya handu cia mbere gutuika ki nirakorere thina yo ni nomo no ria mundu athia akorete yo ndungeheria no ta kuya kehara ni atagiki giakwa no miaka ona joint ri no irerehe thina with time no kuri indo ituma joint irehe thina muno na bemwe no of course direko na ritu muingi makeria to no ritu rithira ki o joint icio koguo arthritis na nige arthritis abuire tweti murimo mwe tutiga wekera arthritis kapo-ine kimwe to ni mirimo mingi arthritis kuri imwe etagwo rheumatoid ne rheumatoid ni ya ne no meta githugu autoimmune ni mwiri urehura guo mwene yo rheumatoid no kuri iri ya gwikura etagwo osteoarthritis yo ne ya we antea yes no kuri arthritis cia ciana kuri arthritis ya gout mulimu urehagwo ni uric acid wiko mundu ne ranywa njohi muno kana eraganya muno kana na no tukwati nyama na njohi ni irehage no kuri mundu wa muthemba ucio atangire nyama muno kana anywe njohi ni akunyitwa muno ucio wa gout wa arthritis kwa ni mithemba mingi no ucio ti muingi uria mirimu ya ngoro ya ingihite no uturwo ni joint ri tutige kwenda tari murimu tondu ni tuya ati miaka eno na ugirikana miaka ya 1950s na 40s ri andu ni maraikara miaka mingi they are living longer na kutana na 1950 oguo ri maybe yatutaka na githugu life expectancy kana miaka ria mundu twetereire kare muoyo ri tene yari hakuye 40-45 riu ni ongerera kinya 65 ni kuo at least maundu ma health generally magirite to mirimu yoraga andu tene ri ndituire na ratha ndikikuraga ukaiga mundu ukire wa pneumonia ri ne kuo no ni mena nyingi ni chekate ni thondeko na antibiotic ona murimu wa cukari ri uria uraga andu tene na ihenya ri ucio ndukikuraga thoni ukire dawa ona higo igiakuta wira ri ni ukiri dialysis ni wika ukikago dialysis modma mothe mokire by the way ri health ya andu a Kenya ni improve it over time tondu wa githomo na communication tondu uria githomo giokire ri ni maingi marathoma yes na ni maragia na no methomere na access no mathome Google horo ucio wa ugi wa maundu ma uigima mwiri ni wongererekete muno bururi witu na no tondu ni tugicaga na kuja ri ni twi mbere ukira maburi maria maingi ungiona ati no uthie Meru kana Isiolo kana Kakamega na wiko CT scan riu ni kinyanine muno uhoro-ini wa ugitiri wa mwiri uguo ni kuga ugi ucio wa uthondekani na ugitiri ni ukinyite na kundu kunene muno ti kundu kwiko Africa kohana uguo ati no City Center uthie mairo 300 ukore wiko services koguo ni kuga Kenya twi mbere muno twibere muno ndo maybe no tuhe credit mission hospitals the mission hospitals true the Catholics the Presbyterians the Anglicans the Methodists aciana tumahegete yo mutondo ndu na horo wothe wa urigitani na ndagitari wale wa mission in fact in 1910 Ministry of Health yale kanila well done in 1940s and 50s PCA Church the Presbyterian Church of East Africa was the Ministry of Health your mother mega nurses Kikuyu oh yeah I had forgotten Kikuyu thank you they had a training school chukuria guthomithia nurses na chukuria guthomithia arutani so that whole system of ya kanitha ni waruta wera ucio ona tigano mariganagirwo ri tene ri ugethire kundu kwiyandikithia ri ID kana kitambulisho kiari ki certificate ya kubatithio
Ogena baptismal certificate. You need enough identification. But there you've reminded me, niko turera gukuri mafururi up to date. Yes. Ndungitikirio guthie taru Vatican no muhako heane kadi ya gubatithio. Kabisa. Agikorwo taru ni ndiraririkana wira witu tugitharia internship na attachment. Kuri station cia gikanitha the referral was marwa ma bishop wanyu. Nigetha ndugathi gutwara mitugo kwene wira. So yes. Koko ndo nitubatie kuhe andu a kanitha giteo muno. Yeah. Niko jua murata ko etwa Bishop Muheria koragwo Nyeri. Hindi muhete giteo ya kinyake. Oroku. Tondu kanitha ni eteithitie muno maundu macio. Koguo no tugia atiriri ugi ucio wa gutheremia muikarire wega mwiri na health. Kanitha ni eteithitie muno. Tona hata uthi na kuria kundu kunene muno ta Modagash. Kana kundu kuwamba ukorega thitare ga Catholic kana nuns ne marahe orosho. So although thirikari ni rutera munene ri na bemwe in health and education kanitha mecheni true and also machokeria gatho taru ngwire ke nguhega story ga gwitu tutanathie break kwa mami witu ri ni kangima ona kangima and then me hado borderline such that Roi rwa Mathioya ari ni mari mugunda mwena wa Mathioya na ni mari mugunda mwena wa Kangima Roi rwa Mathioya rukama hakania so they can belong either constituency no gwa baba itu muturie the late na huru Kiohoroi ni Laikipia and Laikipia you find like jariri specifically to Laikipia isinyo mutigeri horo wa haro but Laikipia West and Laikipia North ni to yoria gukoragwo mishie yaku dena maneo history yaku haro insecurity na ke and you know nikejeraga ando mundu ndakari horo wa dini ene kana ari horo wa kanitha andu othe mahurwo mushie mapataga kwao kwa mufea you know that she actually ginya insecurity yakinyire handu like migunda no kuri mweri magugutikarago so you'll not find anybody on that shidigo shiro githimu shine ukora mundu matigire migunda mabataga ri utukomaga koma kwa mufea muthenya magaikuruka kurima ungejira atiriri ndire ndaigwa meritwa atiriri we tondu we wa ICK we tondu we KAG we tondu we wa Furu mutikoigira guku tondu nyumure makanitha macio mufea hinguragira mundu wo mwahurwo mwekate mwaga irio ahinguragira mundu wothe na ciana icio igathoma so what does that teach us dagitari matigotire ndire ndaigwa meritwa atiriri githie gutiage haro na ni muoka kwiywa guku akorwo nduthomaga kathore kiume gutire maingiragio the na magathomithirio ciana free of charge cukuru ha Walmoran guciria mufia ari hagira ciana ni ciana nini muno ciri haga cukuru so I concur with your point horo wa ugici wa umenyo wa ugima wa mwiri ni utheremete thini wa kanitha na baigire private institutions okay ona thika itawera ri partnership andu maina private organizations kana mathibitari kana clinics ni teithitie muno uthi na kundu wakora ona kundu na ku very far out hale mundu clinic officer kana nurse ahigura wina ka clinic niguo andu magiciya te mera aretha ni mera aragetha no athora ateithia kuria ingi muno tondu mationdo the market kwa access thibitari cia thirikari tondu ni aingi koguo partnership ya church private institutions na thirikari ni kindu kibata muno ciothe ciheo gitio enoso no wega nginya kuririkana uhoro wa marihi tondu kwaria mogi compare uri mirimwe thirikari cia missions ona kana thibitari cia mufia cirihagia ona macukuru ni gukora it's very relative koguo ni ukoraga mundu ni ara prefer guthie thibitari oi hau tondu maybe it's even cheaper na services ni njega gukira kuria kugiathie tutiriganirwo uhoro wa heart attack twokari dagitari ni gutwira atiriri no ambiririe kuigwa dalili tene umenye he ngoro yo ni rashema na ndikwendekage na heart attack ni surprise na hii tarige twakinya kurigita ni marigitaga no matuonie hii tarige kana no ature tondu tungika nigetha twote kuhonokia mundu atari arakinyirirwo ni horo wigi heart attack ndugathi haraya gicunji gia gatatu tucokio ruri tutigera hau ndakuwaire muno mwirori wa Inoro TV hamari tojitagwo Maina wa Kimani kana kiuria wa ithaga rietu ajuga kwa wina kiuria no urie tukugani wega muno ni guthina mbere na support gutunyitira for the last 10 years tigani inyu tutigire ha
Nigaturuga happy birthday Inoro at 10. Kaya murathime amugere matukore muthina mbere ugusa. Izago kokumago. Nurturing the world. Available in a store near you. Weka mero niambie sio. Gifao. Sawa. Murio wakwa ni ukakuriha. Ni ukakuriha. Karauma ku. Muri modaraumira muri mo. Oja ni mundu wena indo ciake. Na ni horo wa. Ngamaisane. Ni. Riu murio ri, oni mutumia ore ndirakwiraga. Aigithitie na kambuni ya Farmhold Ventures na ndirenda ume guku utari na kamugunda. Ndogetiga kahiu tuthie we okiuma goko ri ukona kamugunda eni haha ndogamite ni Fadhili Garden Phase 3 na ni ndagika 3 kuma makutano motungata mothe ma muingi ni maturigiceirie bei nayo ni 650 na kuhoro makiria no utuhurire thimu 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikieda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. Maria tukuhaririirie Inoro hwaine. Igoti nene ria Kirinyaga guteaniria mubango wa marihi memwe kwa emwe ma umithio wa kahua. Kasongo na Karida wanasema wataiba kura yenu. Mimi nimekuja kusaidia nyinyi kurinda kura ya watu ya Momenje. Giciga gia campaign cia ithurano nene mbere ya rugongo kuhiuhia ngwatiro. Mihango ya woyani wa makurutu 10,000 kwanjiriria guothe bururi-ini. Na thirikari kwambika mihango ya gucokia nenda cia thirikari iria ithogetwo ni turia nime. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukoro kirabataro tabarire mwe tugikinyanire muthenya wa gatatu tariki 19 wa 11 mwaka uyu nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita Afghanistan Likife Murigi Director Jester Real Estate directini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni directino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Gicunjĩ gĩa gatatu na gicunjĩ gĩkĩ gĩa gatatu nĩ ijũĩ tũkĩrĩkia ndagĩtarĩ nĩ anyitĩte ibuku narĩo ndikwenda gwĩtua ndirarĩona kuma oro rĩrĩa tũkire na Dr. Dan Gĩkonyo rĩu harĩa ũkinyĩte. I would say you're a treasure in the nation. Maina uitwe fantas na nona Maina itu nĩaragũthirwo nĩ haro ĩra andũ macokie thayũ bũrũri-inĩ. Ndagĩtarĩ ndũkathiũterete andũ macokie thayũ. Thayũ thayũ rĩ Wambũire
thayo no uke bururi-ini no maita maingĩ nĩ kũria atĩrĩrĩ thayũ kĩrĩa kĩratũma wage rĩ nĩ kĩ ĩni ũgĩkora kana gakĩrĩra hau barabara-inĩ rĩ ũria atĩ nũ kahũrire hau no ũhoro rĩ ciakuona kana kararĩra harĩ mũndũ kahũrire menya nĩkĩ na ona mũciĩ gwaku rĩ ciana ingiuga kaũndũ rĩ cirikĩrĩrie ĩni ũngĩtua wendete nĩ mũthuri wao mũciĩ ũtĩ mũndũ ũngĩ waragia ciana ikario kagũtha mũtumia akario kagũtha mũciĩ ũcio ndũngĩikara wĩ mwega na gũtirĩ kĩmenyi ũmwe maũndũ mothe ma mũciĩ maikaraga marĩ mega tondũ andũ othe nĩ mararanĩria ciana nĩ irarekwo ciugo ũrĩa ikwenda ũrĩa gũthire cukuru-inĩ maitũ nĩ ararekwo igo ũrĩa kwenda mũthuri mũũgĩ rĩ akĩa maũndũ macio mothe agethurura akona gũgwĩkwo nĩguo tũcoke tũke atĩrĩrĩ Dr. Gĩkonyo heart attack nĩ weno nĩrĩ tũ signs tũdariri ingĩkuonia nĩ gũka ndĩroka nĩ gũka na tũcoke tũrore nĩ amarĩ gwati-inĩ tũcoke twĩke prevention tũcoke tũre kana nĩ ũhonagwo na akorwo hitarĩ ingĩ ndũhonagwo rĩ can you manage it and also hitarĩ ingĩ harĩ tũndũ tũngĩka tarĩu nĩ twĩrĩga gũcera gwaku nĩ waririkana kairĩtu etagwo atĩa mũtugi mũtugi akĩmenya ũhoro wa resuscitation CPR na tũgĩkena mũno rĩu dalili cia mũrimũ wa ngoro rĩ ngũmakie rĩ sign ya mbere nĩ gũkinyia mĩaka 40 rũreta ndũĩ tũmatũ aka no akinyia mĩaka 40 rĩ ĩyo nĩ sign ya mbere atĩ wahota gũkorwo na mũrimũ wa ngoro sign ya kerĩ wĩkorwo na mũrimũ wa cukari age 40 diabetes sign ya gatatũ eko ndũrĩ wohĩga no ũnyuaga thigara tũirio kũrĩa andũ arakĩguma tũire ndũraigua ũrĩa kwanero nĩ njũru wendo ngĩrwo nĩ mũndũ atĩ nĩ njũru ũngĩtĩkia ũndoro yacinyua ona ĩyo nĩ ngina ban mbere ya mĩaka 40 ĩyo nĩ na ban smoking okay so we interchange smoking to number 1 smoking rĩu na ũguo twa mĩaka na cukari mũrimũ wa pressure namba ithano twĩkĩre generally kwaga gwĩka exercise na kũrĩa ovyo indo nyingĩ cia kũrehe maũndũ maingĩ cholesterol na cukari icio nĩcio dalili cia mbere akwĩ na maũndũ macio rĩ ĩyo nĩyo sign ya mbere nĩ ũkũgĩa na heart attack ĩni ũtarakinya kũigua kaũndũ hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa ũhoro hau nĩho foundation nĩho mũrimũ ũhandirwo nĩ gwĩkũra wakambia gũkora wakunũka rĩ kũrĩ tũndũ ũkĩigua tu nĩ stage 2 stage ya mbere maũndũ macio ndakwĩra macio mĩaka wa mbere gũcia thigara ũcio kwanja ona wega atĩ thigara rĩ ti andũ aingĩ ogĩ manyuaga thikũ ici andũ arĩa ogĩ gũtirĩ ũranyua thikũ ici tũkĩoneta na tũgathoma ũgana mũndũ anyua thigara rĩ ũcio ũgĩ wake no haha igũrũ na hau thĩinĩ hatirĩ na rĩu na ũcio wa cukari blood pressure exercise na mĩrĩre no nĩ kũrĩ rĩu maũndũ ma ũrĩa mũndũ ombĩtwo tondũ nĩ ombĩtwo rwa mũthemba ũcio wa gũkĩra mũrimũ ũcio rĩ ũrĩa mũndũ ombĩtwo aciari aku marĩ naguo mamaguo nĩ arĩ we bamĩrĩ yanyu nĩ kũgĩa ũcio ndũngĩrigĩrĩria tondũ ũngĩkiuma bamĩrĩ-inĩ tondũ rika na nyũmba itikiumagwo ĩyo ndũngĩgĩka gũkũra mĩaka ndũngĩka no kũrĩ maũndũ ũngĩka we mwene mangĩgũteithia ndũkanyue thigara tiga kũrĩa too much starch ũtunguhe makĩria akorwo na blood pressure kana na cukari thiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ithondekwo na icontrolwo akorwo wĩra waku nĩ wa desk harĩa ũthiaga wabici etha mathaa ma gũkĩra ũgacera na kũu no kuo wabici ũgacera akorwo he ngathĩ kwanyu wabici ambataga na ngathĩ ũtigana na lift wainũka mũciĩ etha kaũndũ gawĩka na moko nĩguo mwĩrĩ ũgĩate ndũkagace tondũ mwĩrĩ ũgakũtigĩra nĩ ũgacaga rĩu macio mateithagia ũhoro ũcio rĩu stage 2 rĩu nĩ ya gũkĩigua kaũndũ mwĩrĩ no ndikwenda mũndũ eterere akaigua kaũndũ mwĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa ngoro no eherie stage ya mbere nĩguo ndũgathiĩ stage ya kerĩ no ĩkorwo ndũgĩte ũhoro ũcio mbere nĩ wagĩcereirwo rĩ rĩu nĩ ngora ũigua rĩ no twarĩrie stage ya kerĩ wambĩrĩrie kũigua kaũndũ
kunoga handu rathiaga neno yakinyaga ri ona hau ndathie ndanoga muno kai ndaigua karuo githuri kai ndahoma na nĩ handũ rathiaga tene ũgathiĩ ũkahora no gakinya ũngĩona ũhoro ũcio nĩ ũroka rĩ nĩ kuga hena thĩna ũkĩte kwoguo rĩu nĩ hingo ũbatiĩ gwĩka namba 3 thiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũthimwo pressure ũthimwo cukari ũthimwo ritũ ũthimwo maguta ma cholesterol ndagĩtarĩ akwĩra atĩ haha hena kaũndũ no nĩ kũrĩ matest mangĩtwĩka kũrĩa gwitũ Karen na thibitarĩ ingĩ ndũngĩona hihi nĩtũreciria wĩna kamũrimũ kau ka ngoro rĩ tũtwara mũndũ kamacini ga kũhanyũka etagwo treadmill tũgekĩra monitor gũkũ gĩthũri na harĩ kĩmonitor harĩa kĩronania ũrĩa kũrahana ũgathiĩ na magũrũ ũrathiĩ na magũrũ rĩ tũkona ngoro ĩreka no tũmenye mbere kana ngoro ĩyo ĩna o mbere ĩna danger mbere ya gũkinya hau ka hena ũgwati ũngĩona tũmenya atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ ũguo athiĩ hau kamacini-inĩ kau rĩ nĩ mũndũ ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa heart attack tondũ monitor nĩ gũcenjia angĩkorwo nĩ ũrĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio rĩ wahanyũka harĩa rĩ nĩ tũkuona handũ haracenjia na nĩtũgũkwĩra ũrĩa tuona harĩa rĩ we wĩna mũrimũ ũcio nĩ ũkwenda gũthimwo makĩria nĩtwagĩũka tũgagĩkũrehe tũgathima mĩkiha ĩyo tũkahora mbica ĩtagwo angiogram ya kũrora mĩkiha ĩyo o mbere ũtanahingara biũ ũtanagĩa na heart attack no tũmĩhingũre na tũuthi twĩkagĩra mĩkiha-inĩ twĩna kabaluni tũkahingũra mĩkiha ĩyo kwa mũrimũ ũcio no ũmenyeke mbere ona ũtarĩ ũrakinya heart attack tondũ mũkiha ũcio ũrakundera rĩ nĩũkambia gũkũrehe tũtua karuo wathiĩ na njĩra na kũhũma na ũgatweka treadmill kana tweka ECG rĩ no tuone na tumenye we raini-inĩ ya kũgĩa na ũhoro ũcio na tũthondeke ũtanagĩa heart attack tondũ mũkiha ũcio wahingara biũ nĩrĩo mũndũ agĩa na heart attack tondũ heart attack megũthiĩ ndeka atĩa ndĩthiĩ na ngoro nĩ gũthũka hau ĩyo nĩ twega heart attack na nĩ kaũndũ gako kena ruo rũingĩ mũno na gũthithina no ndĩngĩ magĩaga na kaũndũ kau mũciĩ no tũgwete mũndũ nĩ aigua karuo nĩ gagũthira na nĩ karuo ka mũthemba ũrĩkũ gokaga gĩthũri tarĩ mũndũ ũigĩrĩrwo mahiga ũhũhũmĩtwo na ũkambia gũthithina na ũkamenya nĩ kũheaha kana wathiĩ handũ hanini ũkĩona nĩ waigua karuo gaka nĩ karĩthira no ũkorwo nĩ acid kenyue ino kengũre ndawa ya acid ũgathiĩ ũkahora ũgĩtĩragĩrĩria kinywa gake nĩ akoma na ndanokĩra na ũgatiga ndũro ũguo ona ũguo hatarĩ goodbye na ndũrĩ atĩ kwa hili nĩ kũraga hau heart attack ngoro ĩngĩa na heart attack rĩ andũ 3 out of 10 matikinyaga thibitarĩ tondũ yoga kahinda kaigana atĩa torĩa ta rĩu nĩ njiguaga neurosurgeon Dr. Anyuki aitwĩra stroke nĩ ũbatiĩ gũtangĩkĩra as fast as possible like within 24 hours latest 48 hours ona cia ngoro nĩ nyingi gũkĩra ũguo no mũhaka ũngĩenda gũteithĩka makĩria rĩ no mũhaka ũkinye thibitarĩ less than 6 hours ndũgakĩrie mathaa matandatũ tũtakinyĩte ũngĩhoteka kũngiuga karuo karoka rĩ tiga weterera atĩ mũciĩ ũrĩa gũkũhana hanyũka thibitarĩ tondũ nĩ kũrĩ ndawa iteithagia mũno cia gũtwekũra thakame harĩa kũmatagĩra ĩkahinga mũkiha rĩ akahingũka and there we come risk factors kana maũndũ marĩa mangĩiga mũndũ ũmwe ũgwati-inĩ makĩria wa gũkorwo nĩ ekũgĩa na heart attack gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ stage 1 atugire rĩ tiwe yo stage 1 mũndũ atige na thigara mũndũ atige na thigara ndũkanyue ndũkareke mũndũ anyue hakuhĩ nawe tondũ nĩ njũru mũno makĩria na ndiũa tũngĩra andũ makĩria maiguĩguo na metĩkie na thikũ ici bethe ona handũ ũguo nyuma ũguo mũcemanio most of atumia ndiũĩ nĩkĩ tũcokereire thigara makanyua yes most of the smokers na mũcemanio nao ũcio rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ ohĩgĩte haha igũrũ narĩ mũgĩ no haha igũrũ na hau thĩinĩ thĩ mũgĩ na mũnyinyi gũtirĩ mũndũ mũgĩ thikũ ici ũngĩnyua thigara tondũ nĩ ciũĩkaine biũ maũndũ marĩa irarehe ndũkũnithi kwĩrwo ona no ũthome we mwene ti tene kwaga hihi tũigaga hihi rĩu ti hihi rĩu nĩ tũĩ biũ atĩ thigara nĩĩrehaga mũrimũ wa ngoro na mĩrimũ ĩngĩ mĩũru ya mahũri mĩrimũ ĩngĩ ya thuri ya erectile dysfunction mĩrimũ ĩngĩ ona ya mĩkiha
thigara is a poison. Is a poison. Yeah. Thigara na is mundu a utaigwite uhoro ucio umuthiri ai ndakaigwa ringi ai nashereirwo well maundu macio gwetire makurigiriria ndukanywe thigara thiaga na maguru weka exercise urie healthy thimo blood pressure na cukari every year ciakorwo cihoreka ithondekwo koguo risk factors is equals to the same as kabisa signs and causes stage 1 good ni dona kindu twathomithirie tukirwo x factor is equals to y factor and vice versa yani maundu maratwara no so haya mundu tuge tarigi dana kinya thibitari 6 hours watwira ni hatika ya gikuo ni tuge mundu ucio ni akinya na kana bahati ukumwika ati ukumutreat atia na ithuĩ twĩ mũciĩ harĩ tipo ũngĩtũhea CPR kana exercise kana first aid na ihenya within mathaa ma matandatũ terera kinya thibitarĩ no na mbere nĩtũraga andũ atĩrĩrĩ no mũrĩe kapũrũgũtũ kamwe ka dawa ya aspirin agateithagia aspirin agateithagia good akorwo ũraringĩka rĩ transport ya gũtwara thibitarĩ na ihenya atire jerege no gĩkĩringĩka rĩ rĩu ũcio tuwĩra waku rĩu no wa bystander no tuonagia ũrĩa twĩkaga ĩtagwo tũmĩtaga CPR ũrĩa twĩkaga mũndũ angĩringĩka nĩguo tũmũcokie nayo nĩ twakuonagia na mũndũ gwĩtwo mũtuge wa ngigĩ hĩndĩ ya twarĩ naye kũrĩa kere nĩ thibitarĩ nĩ ya kũrevive mũndũ no ũcio nĩ ũhoro wa gũtĩrĩini andũ metagwo rĩu bystanders ũrĩa mangĩka mũndũ ta ũcio no we mwene ndũngĩĩka rĩu nĩ harĩa twĩrire tũthomithie mũndũ ũyũ ũngĩagayo nake no ahote gũtũteithia rĩmwe nĩ ndĩhokaga Dr. Gĩkonyo tondũ ũyũ mũrathime Karen Hospital ũrĩtwĩka sponsorship haha ũguo wĩ mũrathime tũthiĩ nginya macinani ta rĩu nĩ nyonaga atĩrĩrĩ ndarĩ scouts marĩkana scouts na hĩndĩ ĩyo twĩ cukuru twĩ scouts nduonaga baraina nĩ nyonaga haiya kumbe nikio twaringagĩrĩrio ingira scouts tondũ rĩmwe nĩ wonaga ona mũndũ arĩ scout nĩ wonaga tũmegutha twake nĩ tofauti na maybe teregi mũndũ ũtarĩ scout na mũnyite wega so rĩmwe nginya ciana gwĩtĩkĩragio kũingĩra thĩinĩ wa clubs thĩinĩ wa cukuru ĩtĩkĩrie mwana waku tondũ clubs icio nĩ cihingũraga mwana meciria so imagine tũngĩhota gũthiĩ mathibitarĩ no primary schools and even secondary schools tugathiĩ tukoya girl guides scouts angĩkorwo nĩ boys tukamathomithia ta rĩu CPR that would be a brilliant idea no tũrũmĩrĩre na ona tũmonie rĩu gũthondeka clubs kũu thibitarĩ wa kũu cukuru-inĩ rĩu magathondeka kĩrabu gĩtagwo maybe health club nĩguo magethomithagio ũhoro wa mĩrĩre mĩega mĩikarĩre mĩega onatomonie kũthima blood pressure ona gũthima cukari methimage na magathima kũndũ mũciĩ-inĩ tondũ mũico-inĩ ũgĩ ũcio wa mĩrimũ ũbatiĩ gũtwarwo okũrĩa thĩ kwa cukuru-inĩ wambĩrĩrio kũu ciana igĩkũra rĩ kamwana kana gakũra gakĩmenyaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩkaga ũũ nĩguo ndikanyitwo nĩ mũrimũ wa cukari ndĩkaga ũũ ndikanyitwo mũrimũ wa pressure ndĩkaga ũũ nĩguo hote gũthondeka ngoro yakwa wega ndĩbatiĩ kũrĩa ũũ ndĩbatiĩ kũnyua thigara gakũra karĩ primary gakĩambataga ũguo na nĩcio nĩ ũhoro tũgũ-sponsor bravo na nĩ twamĩkĩra copyright ĩyo koguo mwĩrore twakora mũndũ gĩakobeti tũmwĩre please stop ĩyo nĩ idea ya Wambui na ndagĩtarĩ Gĩkonyo ya ũrĩa ndagĩtarĩ na Karen Hospital Inoro TV so ndĩkoyo nĩ mũndũ ũngĩ so that would be very good no rĩngĩ by the way on that note to encourage ciana kũingĩra clubs thĩinĩ wa cukuru tiga ikara cukuru o ũguo twĩrwo sedentary to gũthoma be active in other things rekego tarũ rĩrĩa twathomithagio cukuru drama nĩ hĩndĩ rĩu nyonaga kĩrĩa gĩtũma mwarimũ atwĩre stage management na rĩu haha tũkĩruta ira githĩ nduona ũguo Lydia gũkwĩra na ke fantasy karo iko so kona maũndũ marĩa twĩkaga cukuru mara translate na mũtũrĩre waku Dr. Dan ũgĩtwĩra kũrĩa Karen Hospital ĩrĩ twĩre ũhoro wa ibuku rĩaku tondũ reke ngwĩre nĩ ũru kũheaga mũndũ ihũa rĩrĩa thire tore wonaga atĩ gũkũ mũndũ ndara-celebrate then kwagĩa na breaking news Gogo ya Thiong'o is gone akaki ithuĩ tũtikwenda ũguo while you are alive while you're here ukithomithia bũrũri witũ ũgĩtũhe that treasure of knowledge let us celebrate you now tell us about your book Dr. no ibuku rĩrĩ ĩtagwo Doctor at Heart na ibuku rĩ ũhoro wakwa no nĩ niĩ ngetũmĩra niĩ mwene kũheana message kũheana kaũgano ga gũteithia mũndũ ũngĩ tokuga atĩ ndaciarirwo hana ngĩka ũũ kwĩ bata no gũtirĩ bata kĩrĩa kĩrĩa nĩ kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ mĩikarĩre yaku na mĩkũrĩre yaku anja andũ aya nyinyi rĩ njĩra nĩ ĩrĩkũ wonete ĩ njega
yuga kiandika uria ni nyonete njira iria njega andu anyi mati kurumirira na bemwe ni uguo ona uguo agweta kuma ucukuru ni otene erute uhoro wa guteithia andu no practice age wana mundu ona hata yorage mundu atirere mwe okakuja na kwenda gutuka dagitari muri tondu ya gutuka dagitari wele ungijira ri ta mwako cio thirite ri uri kurikana andu athire hi andu ugikora njira ini ukora mutumia na merigo iri ukimuteithia gukua murigo umwe kana waketuka handu kona mundu arenga thiini na nenda tumirigo uri wa muteithia akaja andu mundu wina ihenya kamenya ucio akuthira wateithia mundu gukua kamurigo ri andu gituka dagitari mwega tondu makugena umenyo ucio akuigwira andu tha na umenyo waku na mundu ni arathinika kedi muteithie macio ni maundu marejareti horo ibuku-ini riri uria mundu bati gukura uria ciana bati gukura ci primary school kana high school twanahitukira ku ni tuone twaguthiite kuhe bata kuonia andu uria mabati ciana ibati gukura na maundu maria mega magi thondeka maria nyinyi na magikira hau ri gandika maundu ngi mariri maundu ma bururi ri mundu bati gwika atia uro wa biashara ri no maka ukoro wa mahe niguo ugene biashara njega hau no jikite makiria gwigate to mwaka uhenanie kana uhenia andu te niguo biashara yaku yagire the corruption here there no utera waku na njira njega itare ya maheni yohoro wa ma na no kinyekera kuri andu age makinyaga utakwatire uthira njira cia guku kundu kungi kuna no utuge mundu wa ma no succeed you must not be corrupt to succeed hiyo mode ni watu fundithia you must not be corrupt to succeed ona tugikihingira tabarira hau na tukuririkanie tugima mwega wa mwiri ni kirathimo ri na